Mugithi uyu uria uma thabari-ini ya kuma Nairobi guthie Kisumu uteire mwerekera na kuguithia makumbi maguo na mamwe mamo maria mauma na mirigo, no gutire mundu ona umwe ugurarire mutino-ini uria uhuanikire itura-ini ria Gitaru Kabete. Aikari a Gitaru maratariria uria mokiririo ni mururumo munene wa mugithi uyu ukigeria kurugama guku magitigira gukuhiriria riria monire makumbi macio makigaragara. Okay, ithuĩ kĩndũ rũcinĩ kĩndũ thaa 1:30 tũigua kĩmugithi gĩacomokera na haha ũguo, rĩu gĩũkĩte ũguo tũigua nĩ kĩranjia kũinainia thĩ, gĩkinya harĩa ũguo rĩ, rĩu nĩguo tuoka tũigua nĩ kĩahingwo burĩki. Kũhingwo burĩki rĩ, rĩu makumbi mathire magwĩte, rĩu nĩguo tũiguire gĩkĩ nĩ kĩagwa na kĩinainia mũno mũno mũno, rĩu twacoka tuona mama mangĩ mokĩte magwĩte. Ikaanza na kuangusha rebeli zilianguka juu, tatu ilianzia nyuma kija mbele, ile ya tatu ile ya nne ndio ikaanguka paka kwa ndani. Maofitha kambuni ya ukui na njira ya mugithi Kenya Railways ni mekinyitie haria mutino uyu uhuanikiire niguo kwambiriria uthuthuria wa mutino ucio, na oho kwanjiriria mihango ya kweheria makumbi macio na gucokia reri ino mutaratara-ini wayo. Tondu riu wi haha ri, ona ithuĩ tutiri na ũgwati, twina ũgwati tondu ri gikinya mutakiu no ukore anake magiuka ringi gũgĩtua na tũtiũĩ mĩrigo ĩrĩa gĩkuĩte, rĩu ithuĩ no tũhoe kĩeherio na ihenya nigetha na ithuĩ tũgĩkorwo na ũgitĩri haha haitũ. Mĩrigo ĩno nĩ ĩrangĩrĩtwo na mũingĩ kũgirĩrĩrio gũkuhĩrĩria nginya rĩrĩa mĩhang'o ya kũũkĩria ĩrĩa njĩrĩria nĩguo kũhotithia mĩgithi ĩngĩ kũhũthĩra reri ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.